marĩtwa makwa ma kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Clement Mũciri wa Nderi. Narĩo rĩa ũcambĩki makanjĩta Kagenyi marĩ marĩ. Kagenyi nĩ mũthuri, ena bamĩrĩ, ena mũtumia wake etagwo Josephine, na ndĩna twana tũtatũ. Ka mbere getagwo Jacinta Muthoni, kena mĩaka 9. Ga kerĩ getagwo Peter wa Nderi, kena mĩaka 5. Kau kangĩ getagwo Victor Maina, kena mĩaka 3. Marĩ waheirwo nĩkĩ? Kagenyi marĩ rĩ, ndaheirwo nĩ andũ twarutithanagia nao biacara, marutaga wĩra wa kũgũra njũgũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa macerire gwitũ rĩ, nĩ manjũririe kana nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Kagenyi. Ngĩmera ĩ Kagenyi nĩ ndĩmũĩ. Kuma hau rĩtwa Kagenyi marĩ rĩkĩnyita. Kuma o hĩndĩ ĩyo ndaheo rĩtwa rĩu rĩ, ndona rĩu andũ acio marĩ customers ciakwa nĩ tuonanaga o mũthenya makĩhe rĩtwa rĩu Kagenyi. Kũringana na ũrĩa rĩavumire rĩ, ngĩona ndĩĩte ũrĩo na njĩte biacara yakwa Kagenyi marĩ. Ũcambĩki reke tuge nĩ ũndũ wa nĩ kipawa, tondũ ũngĩkorwo ũtendete ũndũ ndũngĩhota gũtwarana naguo. Ũguo rĩu nyambanagĩrĩria naguo kĩroko. Ngambĩrĩria tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha. Koguo nĩ habindaga ngorwo ndĩ very active, tondũ nĩ gũkorwo rĩngĩ ndĩna customer, koguo thimũ yakwa ĩkoragwo haha moko. Mũcambĩki ũrĩa wangucĩrĩirie mũno etagwo wa Monica wa Kariobangi. Nĩkĩ ekire? Nĩ ndamuonaga mũno e cambĩki TV-inĩ na redio-inĩ. Tũtirĩ twacemania, na nĩ friend yakwa mũno, no tũtirĩ twacemania handũ. Tũgeithanagia mũno. Ingĩmwĩra no nyende kũmuona mũno. Macambĩki marĩa ingĩenda kũgeithia nĩ wa Monica wa Kariobangi, Cikũ Kamam, Eric Bakita wa Naivasha, K Melvin Koi, Jose wa Orokarau, Kama Saron na Kĩmama PK. Na mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩwe Kagenyi wa marĩ kuma gũkũ mwena wa Caragita thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na ũrĩa ũrauga atĩ ũcambĩki ti hĩndĩ ambĩrĩria, amu no gũthiĩ na mbere na gũkorwo cambĩki nginyagia kĩroto gĩake gĩa gũkorwo akĩmenyeka mũno makĩria bũrũri-inĩ wothe wa Kenya handũ warũma gĩgakinyanĩra. Akĩnjĩra atĩ ona niĩ no ngĩgĩthiĩ na gatithi, amu nĩcio endagia andũ a Kameme TV, ngũthi cia Kameme itagwo Njenga wa Mbui. Gaka nĩ ndĩrĩkĩhũnaga man. Tuko sawa?